Mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Ngogoyo nĩ ateanĩirie mendekithia ma mĩario ya njiarwa ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga ya kũhonia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo bũrũri-inĩ, agĩthinyĩrĩria kĩrĩa mũingĩ ũrenda nĩ kuona wĩra ũkĩrutĩka ĩndĩ ti mĩario. Ule mtu anasema mambo ya kuongea ni rais na nafikiri Raila Odinga. Wakenya hawataki mambo ya kuongea, wanasema kazi ifanyike, wizi ipungue. Hiyo ndio wanasema. Na mimi kama kiongozi mmoja ambaye anakemea serikali hii, mimi sina nafasi ya kuongea saa hii. Saa hii tuko kazi. Rais anataka aongeleshe watu wachache ili aseme amebadilisha mafikira ya watu. What Kenyans want, stop abduction, stop killing, wacha kuvuruga nchi na uache kupanga maandamano ili ulaumu viongozi wamekupangia maandamano. Atarĩirie atĩ maũndũ marĩa thirikari ĩbatiĩ kũhingia nĩ mamwe ma marĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩthinyĩrĩria, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ George Kata, mũikari wa Ololua, akiuga ciĩranĩro nyingĩ iria thirikari yerĩire mũingĩ itirĩ irakinyanĩra. Na kusema watu waende waketi waongee. Hii ni ile njia wamekuwa wakitumia kila wakati. Viongozi wanaketi lakini wananchi wafaidiki. Leo faida ile inatakikana ni ya wananchi wenyewe, sio ya viongozi. Makiuga nĩ marenda mĩario, ti mĩario marenda, nĩ kuona umaarufu wao nĩ ũthirĩte, marenda gũcokia umaarufu wao through dialogue. So me personally, I don't see the importance of the dialogue. Nĩ meke ũrĩa andũ marenda. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya ũrugũria wa ikĩrĩka rĩa mũthia rĩa gwethera njĩra maĩ marĩa mahatĩte rungu rwa ndaraca ya SGR ya Kĩanũgũ na marĩa makoretwo marĩ gĩtango kũrĩ aikari a gũkũ. Tukimahoya harĩa tũgũtemera na nĩmetĩkĩrire thutha wa ngucanio nene mũno, na ndĩmere rĩmwe raia rĩ nĩmakoragwo makĩmenya, matigecirie hĩndĩ ciothe nĩo moĩ, tondũ twamerire haha nĩho tũngĩtemera, na nĩwona ona hydrological survey nĩ ĩretĩkĩra maĩ nĩ manjia gũthiĩ wega. Matwĩra thikũ igĩrĩ ithatũ maĩ maya nĩ magũkorwo mathirĩte, no gũkĩrĩ ona mangĩ me mwena ũrĩa, na ona mangĩkĩoya ona thikũ 5 tũtirĩ na thĩna, bata nĩ maĩ mehere. Mona mehera rĩ, tũthondeke mũtaro rĩu ũrĩa ũkweheria maĩ kuma mwena ũrĩa na gũtikanakorwo na thĩna ũyũ ũngĩ in the future. Gũkũ nĩ gũkuĩte andũ aingĩ na gĩkeno gitũ nĩ mũndũ ũngĩ ndagakue nĩ ũndũ wa maĩ maya. Kutoa hii quarry imetusaidia sana pande ya security. Ya pili, infrastructure. Hapa unajua kuna hapo chini ya underpass, hiyo maji haiko inatoka. Now this is a solution. Eti sasa hii tukishatoa hivi, pande ile pia tutatoboa maji, itakuja itakuwa inakujaje inashikana na hii. Yarĩ haro nene, reke ndĩmĩte haro nene, gwĩtĩkĩrio nĩ forest gũtinia mũtaro ũyũ twenje haha wa kũndũ maĩ maya. Ona kwĩ andũ matangĩetĩkirie atĩ no ũkinye hĩndĩ maĩ maya manduĩnwo through the forest. Ikereka rĩrĩ rĩa mũthia rĩa gũturĩra maĩ maya njĩra rĩgũkorwo rĩrĩ ihũmũka inene kũrĩ aikari a gũkũ to ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũmakuhĩhĩria mĩthiĩre, amu ona nginyagia ndeto yegemainie na ũgitĩri wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ololua, Kajiado ya Rũgongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie.